is something worth. Akiaria hindi iria gwikinyetie mbere ya kamiti ya bunge igi ugitiri wa bururi, Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni akuruhanirie ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria ikoretwo ikiyumĩria icigo-inĩ cia Baringo na Laikipia na gukorwo igicugirwo ni atongoria a kiuteti akiuga thirikari ni yongereire namba ya maabitha ugitiri icigo-inĩ ici niguo gutigirira thayu ni wagacirithio. We have cases in court, ongoing cases in court where we have leaders that we have actually taken to court because of this. The matters going on in court, leaders that we have had arrested and they are going through the court process, and that a decision will be made not by us but by the court. Our colleagues at the NCIC have been working very hard on this matter and they are going on. So there are cases of incitement that we are prosecuting. We are not unable to deal with this, but we wish we didn't have to do this, or we wish they would be sorted out even at community levels without us having to arrest a member of parliament, because some of those cases actually involve members of parliament as it were. Iguru ria maya Matiang'i ni akuruhanĩtie ngucanio cia mĩhaka, mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gukorwo kwa mĩcinga moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho ũndũ ũmwe na wagi wa ũthii wa na mbere icigo-inĩ ici ta itũmi ingĩ ikoretwo igĩakĩrĩria ngahĩha ici. Akiuga thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũigithia na tabarĩra itiganĩte ta cia waki wa mathukuru nĩguo kũng'ethanĩra na kĩhumo kĩa ngahĩha ici. This influx of illegal firearms amongst these warring communities has caused a strain on the resources that we have as police. I've often pointed out, Mr. Chairman, and I think for the benefit of this committee, because you are our security committee, close to about 25% of our policing resources in the country are spent virtually on that belt of our country. We have kept increasing numbers of our police officers, and now we have come to a point where we are embedding specially trained teams. Thengia wa maya Matiang'i ni ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra thayũ wa bũrũri nĩ wathingatithio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete rĩa gĩthurano kĩnene. Akiuga thirikari nĩ ĩrahotire kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri mathukuru-inĩ mothe ma kaunti ici. Gũkwa gĩthingata mũingĩ na atongoria kũhĩmbĩria njĩra ngũrani cia gũtuithania ngucanio mũgarũ na kuoyanĩra kwa mabanga. Counties like West Pokot, which also used to experience some of these challenges, have been able to almost fully get out of this phase or this type of conflict as a result of the investments and the collaboration that has been done between the county government of West Pokot and the national government in building more schools, building more facilities where the youth and members of the population who could engage in meaningful economic activity are involved in. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari yanĩrĩire gũtabania birigicania rĩera-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ito ici kwa ihinda rĩa thikũ 30. Akiuga thirikari ndĩkũhurũka nginya ĩtigĩrĩre arĩa othe makuruhanĩtio na ciĩko ici nĩ matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho na thayũ ũcokererie. And we believe that by the end of the 30 days we will have sorted out the problem in that part of our country. But I would like to assure you, Mr. Chairman, and the committee that we are very, very committed to ensuring that we have a peaceful transition, that the electoral cycle is not interrupted, that we have peaceful elections, no one is evicted from their place. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunyam.